Twacokereria twacokereria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitana na ithuĩ ũmũthĩ tũrakũngũĩra mabũrũri mothe thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika ona gũtuĩka gĩtarũ gĩkĩ kĩa Afrika nĩ tũkoretwo na mathĩna maingĩ marĩa tũkoretwo tũkĩhĩtũkĩra kwa mũhiano mĩrimũ ta polio kwa mũhiano mũrimũ ũyũ ũtigarĩte kũndũ kũnini mũno thĩinĩ wa thĩ kuma gwa kũrĩa mũrimũ ũyũ ũtigarĩte nĩ gũkũ thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika gũkũ nĩkuo ũkĩa ũkoragwo wĩ mũingĩ kũringana na ngwatanĩro ya mabũrũri thĩinĩ wa thĩ nĩyo UN ningĩ gũkũ thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika nokuo atongoria mapresident matiganĩte makoragwo makĩagarara mawatho ma gatiba iria irũgamĩrĩire mabũrũri matiganĩte magakorwo makĩongerera mĩaka gĩturwa-inĩ gũkũ thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika nĩkuo mapresident maathanaga mĩaka 20 30 amwe nginya makĩria ya mĩaka makĩria ya mĩaka 50 no ningĩ ti ndumatheri ĩrĩ thĩinĩ wa gĩtarũ gĩkĩ na ũmũthĩ thĩinĩ wa taũkĩrwo na tũgĩkoragwo na moritũ marĩho tũgũkũngũĩra gĩtarũ gĩkĩ kĩa Afrika kĩrĩa kĩratũma tũkũngũĩre gĩtarũ kĩa Afrika nĩ gũkorwo mũthenya ta wa ũmũthĩ mĩaka 58 mĩhĩtũku nĩrĩo mũngano wa mbere wa mabũrũri mothe ma gĩtarũ gĩkĩ kĩa Afrika wathondekirwo hĩndĩ ĩyo woĩkaine ta Organization of African Unity na ngwatanĩro yathondekirwo mwaka wa 1963 yathondekeirwo kũrĩa mũciĩ wa Addis Ababa bũrũri-inĩ wa Ethiopia ona gũtuĩka thutha ũcio mwaka wa 2002 mweri wa gathano ngwatanĩro ĩyo yoĩkaine ta OAU nĩ yacenjirio rĩtwa na ĩgĩtuĩka African Union na rĩu nĩrĩo rĩtwa rĩrĩa rĩrahũthĩka nginya ndagĩka ĩno ngwatanĩro nĩ yarĩa kana yombirwo ta njĩra ya gũteithĩrĩria mabũrũri maya gũkorwo makĩnyitana marĩ hamwe na gũkoragwo magĩetha kĩhonia kĩa mathĩna matiganĩte marĩa makoragwo makĩhĩtũkĩra nĩkĩo wonaga rĩrĩa kwĩna mbara kwa mũhiano bũrũri tũrigainie wa Somalia nĩ kũrĩ mbũtũ ikoragwo rungu rwa AU kana African Union ĩrĩ ta njĩra ya kũnyitanĩra gĩtarũ gĩkĩ kĩa Afrika gĩkoragwo na makĩria ma andũ bilioni 1.5 arĩa marĩ thĩinĩ wa gĩtarũ gĩkĩ nĩkĩo gĩtarũ gĩa kerĩ harĩ ũnene na harĩ ũingĩ wa andũ na makĩria ũguo nĩkĩo gĩtarũ kĩrĩa kĩrakũra na ũingĩ wa andũ na gĩkĩro kĩnene mũno ũkĩringithania na itarũ icio ingĩ thĩinĩ wa thĩ nyamũ ithatũ ya mbere ĩrĩa ndaihu mũno ĩrĩa nene mũno na ĩrĩa ĩrĩ ihenya mũno nyamũ ici ciothe ithatũ ndoiga njogu na cheetah cionekaga tu thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika haya maya no mamwe ma maũndũ marĩa tũkoo tũngĩtĩĩra namo tũrĩ ta gĩtarũ kĩa Afrika rũĩ rũrĩa rũraihu mũno thĩinĩ wa thĩ na rũkĩranĩirie thĩinĩ wa mabũrũri 11 na rũĩ na ũraihu wa makĩria ya kilomita 6,650 nĩ rũĩ rwa Nile rũhutĩtie mabũrũri ta Kenya, Ethiopia, Eritrea rũkainĩkĩrĩro rũu rũgathiĩ rwambatĩte kana rũikũrũkĩte nginya kũrĩa bũrũri wa Misri iria rĩa Victoria rĩrĩa rĩrĩ kũrĩa thĩinĩ wa kauntĩ ya Gĩthumo nĩrĩo iria rĩa kerĩ gũkorwo rĩrĩ inene mũno harĩ maria marĩa makoragwo na maĩ matarĩ cumbĩ marĩa metagwo ta fresh water lake ningĩ gũkũ thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika nĩkuo kĩhumo kĩa mũndũ thĩinĩ wa gĩthomo kĩa history tũgĩthoma thukuru-inĩ cia secondary nĩ ũkũririkana nĩ kwagwetagwo kũndũ ta Olduvai Gorge nĩ kwagwetagwo icigo ingĩ itiganĩte thĩinĩ wa bũrũri wa Afrika ya mũhuro gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kũrĩa kauntĩ-inĩ ya Turkana kũrĩ mahĩndĩ monirwo ma kamwana koĩkaine ta Turkana Boy na mahĩndĩ macio maigĩtwo thĩinĩ wa museum nene gũkũ thĩinĩ wa kauntĩ ya Nairobi gĩtarũ gĩkĩ kĩa Afrika nĩkuo ataramu maugaga gĩkĩ nĩkĩo kĩhumo kĩa mũndũ gũkũ nĩkuo kuonekire mahĩndĩ marĩa manaumbũrio mĩaka thutha wa mĩaka makiri na makiri kana nginya imwe cia indo iria ciahũthĩkaga hĩndĩ ĩyo cia gũteithĩrĩria mũndũ gũkorwo akĩgeria gwakia mwaki kana agĩthiĩ na mbere na mĩhango yake ya oro mũthenya kwoguo tigana ithuĩ thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika hihi gũtingĩrĩ na andũ thĩinĩ wa kũringana na ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo gĩcunjĩ kĩa nuthu ya gold ĩrĩa yothe ĩkoragwo thĩinĩ wa thĩ na nuthu ya mahiga ma goro mũthemba wa diamond marĩa makoragwo thĩinĩ wa thĩ maumĩte thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika gold ĩkoragwo ĩrĩ mabũrũri-inĩ matiganĩte kwa mũhiano bũrũri wa Ghana, South Africa, bũrũri wa Mali na nginya Sudan nayo diamond ĩrĩ mabũrũri-inĩ ta Botswana, mabũrũri-inĩ ta Angola
furori wa DR Congo na ginya furori wa Afrika ya Muhuro gitaruga yake Afrika nikio kiri uige wa ado aria ethi mono thenie wathi na nikio mafururi maria makurite kana mathiete na mbere mare mari na kabuni nene ni makorogo makigeria uka kugira ado thenie wa gitarukia Afrika tondu uige wa ado aya ni kuonania ni kuo kwina ado aria ingi ethi kana matari na miaka meigu uo mena hinya na mayo maguthi na mbere na kuruta mawira thenie wa iganda itiganete na ku mafururi ni mao makiria yoguo tondu mafururi maingi ma Afrika matithiete na mbere kana matihotete ni mafururi mare moikene ta maria marino maria makia kana maria kaingi moko makia mukirota ithio uguo ne kuonania andu ni mahota gukorwo magithii mafururi ni mare mangi manene makigeria guthie gwetha mawira na gwetha besha makiria ninge kirurumo kiria kinene muno theini wathi kiwikene ta Victoria Falls kiri kuria na theini muhakaini wa bururi wa Zambia na Zimbabwe ushino udunge uria tugitira naguo turi ta bururi wa Afrika mashina maudu matiganete maria mari theini wa gitaruga iki maria tugikorwo tugitira riu ndira turongorerie atongoria ateti andiki na andu matiganete theini wa gitaruga iki aria mana taburi kana theini wa thi ni undu wa maudu mega maria mekite kana maria matafaniti mataiwetie mafururi maya magitarukia Afrika na ginya kungi theini wa thi twajiriria guku bururi-ini Wangari Maathai nĩwe warĩ mũtumia wa mbere kũheo ngerenwa ya Nobel ngerenwa no ĩheagwo mũndũ ũtacũkĩtie makinya mateithĩtie kũgarũra mũtũrĩre wa gĩcigo kana bũrũri ũrĩa arĩ nĩ kũringana Wangari Maathai na nginya kũhĩtũkĩra rũhonge rwake rwa Green Belt nĩ arũĩrĩire mũno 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 kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie ihinda rĩmwe nginya akĩhũrwo na kũgurario agithii na mbere na kugitira miti na mitito guku bururi-ini ningi ni wari mutumia wa mbere thiini wa Afrika ya gatagati Eastern Central Africa na irathiro gukorwo ari na PhD ya urigitani no ni urigitani wa nyamu ningi ni wari mutumia wa mbere gukorwo ari profesa guku thiini wa bururi wa Kenya uyu ni mutumia uikaine thi ng'ima na umite thiini wa gitaru kia Afrika ucio ungi nake ni Tom Mboya Tomboya ari amwe ateti na atongoria aria mari kuria bururi-ini wa Ngeretha makigeria gukuthii na mbere na mĩario ya uria bururi wa Kenya ungiheo wiyathi kuria etagwo Lancaster House ari umwe wa aria matindikagiria thirikari-ini ya Ngeretha na kumathaitha metikire kuhe bururi wa Kenya wiyathi mwaka wa 1960 kumana na mĩario yake kumana na wĩrutĩri wake hari guteithiriria bururi wa Kenya kumana na mĩario yake ya kũgeria kũrũĩrĩra wĩyathi wa Kenya kũrĩa bũrũri-inĩ wa Ngeretha nĩ atambũrirwo nĩ ngathĩti ĩmwe yũĩkaine ta Times Magazine kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika na mbica yake ĩgĩkĩrwo page ya mbere kana front page na hĩndĩ ĩyo mĩaka igana tũtonete wĩyathi warĩ ũndũ mũnene mũno na ũndũ wa gĩkĩro kĩa igũrũ mũno bũrũri mũnene bũrũri warĩ mũtongu ũgĩkĩra mbica ya mũndũ mũirũ umĩte gĩtarũ kĩa Afrika thĩinĩ wa ngathĩti yendagio thĩinĩ wa bũrũri ũcio wa Amerika ningĩ mwaka wa 1959 arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 28 nĩeteithĩrĩirie andũ gũkorwo magĩthiĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika kuma gũkũ bũrũri-inĩ gũthiĩ gũthoma haha mwaka ũyũ haha nĩho andũ ta Wangari Maathai mateithĩkĩire magĩthiĩ kuongerera gĩthomo kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika ningĩ Barack Obama Senior ithe wa ũrĩa warĩ kwa ihinda rĩmwe president wa bũrũri wa Amerika Barack Obama onake haha nĩho ateithĩkĩire na kiuma gũkũ na agĩthiĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika gũthiĩ na mbere na gĩthomo gĩake tũikũrũke thĩinĩ wa bũrũri wa Afrika ya Mũhuro tũrore mũtongoria ũngĩ ningĩ ũtambũrĩkanĩte thĩinĩ wa thĩ umĩte o gĩtarũ gĩkĩ kĩa Afrika Nelson Mandela nĩ arũĩrĩire mũingĩ wa bũrũri wa Afrika ya Mũhuro kana bũrũri wa South Africa hĩndĩ ya apartheid kana kĩrĩa gĩathiaga na mbere bũrũri-inĩ ũcio mĩaka ĩyo ya 1980 na nginya mbere ĩyo nĩ atĩ mũndũ mũirũ nĩ ahinyagĩrĩrio na gĩkĩro kĩnene mũno akagirio gũthiĩ na mbere na gĩthomo gĩake akagirio gũthiĩ thoko akagirio nginya gũthiĩ barabara-inĩ nĩ andũ erũ arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri ũcio wa Afrika ya Mũhuro amwe maumĩte bũrũri-inĩ wa Ngeretha arĩa angĩ nĩ andũ maciarĩirwo oro kũu thĩinĩ wa bũrũri wa Afrika ya Mũhuro nĩ akundĩkirwo kĩoho kĩa mĩaka 20
na mugwanja jela ya rikori ya Robben Island thiini wa furulisho wa Afrika ya muhuro. Kuri mwaka wa 1993 ni yaheirwo ngerena ya Nobel kumana na uhoro wake wa kwandĩkithia andũ matige kũhinyĩrĩrio, no agĩthiĩ na mbere na wĩra wake augaga andũ matikahũthĩre hinya mũkĩru kana andũ matikahũthĩre mbara kana rũmena gũkorwo magĩtie kĩhoto kĩao andũ airũ thĩinĩ wa bũrũri wake wa Afrika ya mũhuro. Ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ ngerenwa no maheirwo marĩ andũ erĩ, maheirwo hamwe na mũthuri ũĩkaine ta F.W. de Klerk. Ũndũ ũrĩa mũnene kana wa kũmakania haha nĩ gũkorwo mũthuri ũyũ ũĩkaine ta F.W. de Klerk nĩwe wohire Nelson Mandela kĩoho kĩa mĩaka 27 thĩinĩ wa bũrũri wa Afrika ya mũhuro. No ningĩ rĩrĩa aumire njera akĩmwĩra aca, tũtigũkorwo tũrĩ thũ, hatikũgĩa rũmena, ũka rĩu tũikare thĩ tuone ũrĩa tũngĩthondeka bũrũri witũ wa Afrika ya mũhuro. Nĩ tondũ ona gũtuĩka de Klerk arĩ mũthũngũ, aciarĩirwo oro kũu thĩinĩ wa Afrika ya mũhuro, kwoguo nake harĩ o bũrũri wake. Mandela akĩmwĩra handũ ha tũrehe rũmena tũgũteithĩrĩrie kũrehe thayũ na kũrehe ũrũmwe, nĩgetha tuone kana andũ nĩ megũkorwo magĩikarania hamwe, athũngũ na andũ arĩa airũ thĩinĩ wa bũrũri wa Afrika ya mũhuro. Ũyũ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa matũmire atongoria erĩ kana athuri erĩ makorwo makĩheo ngerenwa ĩno ya Nobel kũrĩ mwaka wa 1993. Thutha ũcio nĩ atuĩkire president kuma mwaka wa 1994 nginya mwaka wa 1999, no ningĩ atuĩkire president kwa ihinda rĩa itĩna rĩmwe tu akĩeheria we mwene, na thutha ũcio ũrĩa warĩ mũnini wake Thabo Mbeki akĩoerera ũtongoria wa bũrũri wa Afrika ya mũhuro. Nĩ atongoria aigana mangĩheo kanya ga gũkorwo magĩtuĩka president, no ene mauge matikwenda itĩna rĩa kerĩ na maraheo ũtongoria ũcio thutha wao kũrũĩrĩra bũrũri ũcio. Ũguo nĩguo Nelson Mandela ekire. Tũrĩ o kũu bũrũri-inĩ wa Afrika ya mũhuro, harĩ bishofu wa kanitha wa Anglican ũĩkaine ta Desmond Tutu, onake o hĩndĩ ĩyo mũndũ mũirũ ahinyagĩrĩrio thĩinĩ wa Afrika ya mũhuro, nĩ ahunjagia thayũ na ũrũmwe na gĩkĩro kĩnene mũno. Na kũrĩ mwaka wa 1984 nake akĩheo ngerenwa ya thayũ ya Nobel nĩ wĩra wake wa gũthiĩ na mbere na kũhunjia atĩ ona andũ magĩthiaga na mbere na kũhinyĩrĩrio, andũ matikoragane, nĩ gũkorwo mũthenya ũmwe nĩ ũgakĩa mamũkĩre kĩhoto kĩao. Tũthiĩ bũrũri-inĩ wa Ethiopia. Mũthuri ũyũ ũĩkaine ta Haile Selassie nĩwe warehire gatiba kandĩke thĩinĩ wa bũrũri ũcio wa Ethiopia. Ningĩ thĩinĩ wa bũrũri ũcio agĩteithĩrĩria kũnina mũtugo wa ũkombo kana gũtua andũ ngombo thĩinĩ wa bũrũri ũcio. Nĩ ũmwe wa andũ arĩa marũgamĩrĩire kana mateithĩrĩirie kũrehe ngwatanĩro thĩinĩ wa mabũrũri ma Africa, OAU, hĩndĩ ĩyo yoĩkaine ta Organization of African Unity, mwaka ũcio wa 1963. Na thutha wayo kũmbwo kũrĩa bũrũri ũrĩa we arũgamĩrĩire, bũrũri wa Ethiopia, mũciĩ wa Addis Ababa, nĩwe watuĩkire chairman wa mbere wa OAU mbere ĩcenjetio rĩtwa mwaka wa 2002 na ĩgĩtwo AU. Kuma hau tũrore mũthuri ũgwĩtwo Kwame Nkrumah, nĩ wa kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa Ghana, nĩwe warĩ president wa mbere wa bũrũri ũcio wa Ghana. Rĩarĩ rĩciria rĩake gũthondeka ngwatanĩro ĩno yũĩkaine ta Organization of African Union, no kĩroto gĩake kĩarĩ kĩnene gũkĩra haha. Wendekithĩtie atĩrĩrĩ, gũkorwo na ũrũmwe wa mabũrũri mothe ma gĩtarũ kĩa Afrika, o ta ũrĩa gũkoragwo na United States of America. Endekithĩtie gũkorwo na United States of Africa, atĩ mabũrũri mothe thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Africa manyitane, nĩgetha makorwo na hinya thĩinĩ wa thĩ, makĩrũĩrĩra indo, magĩtia indo kana iganda rĩrĩ thĩinĩ wa gĩtarũ gĩkĩ, nĩ megũkorwo na mũgambo mũnenanene korwo nĩ manyitanire. Thĩna ũrĩa warĩ ho nĩ atĩ ti ma president mothe marĩa marĩ kuo hĩndĩ ĩyo makenirio nĩ ũndũ ũyũ, tondũ mamwe maugaga twanyitana ithuothe rĩ, wĩyathi wa mabũrũri mamwe hihi waya gũkorwo ũgĩthira, nĩ tondũ rĩu tũgũkorwo tũhana tarĩ kĩbũrũri kĩmwe kĩa Afrika. Ũndũ wa kerĩ, mabũrũri marĩa gũkinya rĩrĩa endekithagia ũhoro ũyũ mathiĩte na mbere, maya kũrũgamĩrĩra mabũrũri marĩa matigĩtwo na thutha. Makĩria ũguo, harĩ o mabũrũri thĩinĩ wa gĩtarũ gĩkĩ matonete wĩyathi. Na rĩu kĩũria kĩarĩ rĩrĩ, kwagĩa na ngwatanĩro teno mabũrũri-inĩ mamwe matonete wĩyathi ta marĩa monete wĩyathi, gũgũthiĩ atĩa? Mĩario ĩyo ĩgĩthiĩ na mbere, rĩngĩ kĩroto gĩa Kwame Nkrumah hau nĩho gĩakuĩrĩire. No ningĩ gĩtiakuire biũ,
tondu ni atindikiririe guthondekwo kwa ngwatanano ni uria twa gutaririria athondekeirwo kuria mucii wa Addis Ababa. Onake ni hairwo ngerenwa mwaka wa 62 na igiri ni medekiria make thiini woteti wendi wake wa bururi wa Ghana na kwenda mabururi manyitane nigetha makorwo mari na hinya na hairwo ngerenwa yuikene ta Lenin ya hairwo ni mabururi ma Soviet ndio metagwo kuria thiini wa gitaru kia Europe ngwatanano yo ya mabururi macio yuikene ta Soviet Union. No nige ni adhidasho kiri ya gibi ishera kuria furulini wa China mwaka wa mirongo tada tu naga tada tu na aliku furulini ushi wa China utogori ya wake okihaguruo na utuweka ni hairo uikara udhiko shigano na kuria furulini wa China na hauneho utogori ya wake wakinyire mudhia kuria dhini wa furuli wa Ghana. Mamo mama odumaya tulatalia mage kuonia onogekorowe muega atia hati ya gaga adwa iganona matrake niyo ni mawe ya maria urarehe hale mwande kiwekene ta Wole Soyinka wakule furori wa Nigeria na ke mwaka wa mirogo etadato mirogo enana naga tadato niya hairo gerenu wa ea wadiki wa mafuku na midhako na akeheo gerenu enonuwe wali mwande kiwa bere muhuro wa desert ya Sahara kuheo gireni weno. Lidhika na getaruki Afrika kega netu maitameri. Hali mafururi maria mari rogo ogoro wa Sahara. Na mashi yoka igini mafururi makia arafu na hali mafururi maria mari kiada. Mwaka wa girige na iku mina mwaja ni igini ya hairuo gireno ya midhako ni gitaruki ya Europe. Wadiki wake wa midhako ya gerekano. Na ike tiyo gono mwaka wa mirogo etada tunagatano kule mafururi ni wa Nigeria. Na aga ikaradha ini kwa hidari ya mieli mirogo iri na iri. Noni gidhudho shio ni asho kire akire kire liyo ni mudhuri oweka ine na gikiro kine ni mono ni ohudhiri wake wa kuwadika mafuku wadiki wa mafuku ukoro agitaidhiria usheejia fururi wake wa Nigeria na jira ya kurogore liya dhirikari liya hihi igikoro igiatha na nagidhuri kana shina maudu matararobo ya muigi wa fururi shio wa Nigeria akihudhira kashiraka mafuku ukoro agishedia fururi wake wa Nigeria. Haya, tukwethi nabere, goku fururi ni nikuri na farafara yoikeneta Luthuli Avenue. Haha ni hore ito wale uliumete. Mudhuri yoikeneta Albert Luthuli, nwa are wa fururi wa Afrika ya muhuro. Nwe ware wa bere, kuheo gerenwa ya Nobel. Kuri mwaka wa girimo na magana keda, ma mirogo etada tu. Ashia kimasho kile makiheo dhudho shio. Mwakoro shio wa mirogo tada. Tunia toguri de fururi wa Afrika ya muhuro. Ushakaya adumaga na meri ma mirogo tada. Aria mora giro ni maafitha fururi dhini wa fururi shio wa Afrika ya muhuro. Nia toguri de kana akira muige wa fururi wode wa Afrika ya muhuro. Onyi itane na adwaya maga na meri ma mirogo etano. Aria mora giro na mora giro ni uduwa kururugana. Nomu ama udumaria ekire. Negoshi na kifadagi yake kiri ali na kio. Kiri ya kia hotidagi ya mudu. Gukirani ya kudu utiga na ite. Tadu hidari tuwe na kafiu. Tuhu dhile muhiana wa kafiu. Nigeza tukoro tulihamwe. Agikoro waduri na maruwa maku. Na ninu agari ide. Ukoro ugezii malamo tuko. Niuko nyito ni maafida afurithi. Noe na kifadika na marwa maku onania where we were essential services ni ugetikiri ukirania. Kiniko kifadikiri ya kiahudhika kuri ya fururi wa Afrika ya muhuro. Itajira ugetikiri ya doko igira kana kwa hako igira kudukumo. Kiniko kifadikiri ya wea shinire. Itajira ya kunyita nila na alia mora giruo dhini wa fururi wa Afrika ya muhuro. Aya tia togori ya othe kanate tio the netu watiga ageige gugewadhi yongo chinua chebe mudhe jomo kenyata ni adu aige muoro the ni wageta roki Afrika mafurori matiga na ite maria mata hile hile gukuria mafurori maya halihoro wegi weyadhi na niye mwe adu walea turako gwela mudhe nyawa omu the ni wata ukiro mari adu walea makinyo kirie makinya manene utaidhiria gitarogeke kia Afrika. Tosho kaligaro shia mwanya ni kunyita nidi. Dhini wa ataukiruwa na ginya dhini wa mohoro maito huwa ine oyu. Dhikana idhuwade tukiri dhini wa getaroweki ya Afrika. Na wanatugithi ya nabere na kuhitukira mama mama dhina maria tulinamo. No ginya tuka kwa tuwe kugwira mawega maria tulinamo. Tulongorie domili shiga nona tutana reikiriri ya hale muduruga mwena wa Facebook. Kwa tago Peter Mwangi. Arauga ugumania niguo otoleanga tolitagi utaroki ya Afrika. Gotire
ti mafururi maige ogei wadhini wa gitaro yeke atogori ya ao matara kuruhanio na gitaro kia Afrika. Haya waidhiege ni wa mainato adikira kumana nyuki kauntini ya Laikipia na kia ruga. Miaka ya hau kafere ya watari ya mafururi mashio mwona gawe yaadhi kiria ya tumaga fururi ushoke na dhudha. Ni ate aduwaria mari na meshiri ya mega mafururi ni kura guo mora kaguo. Korone mare kiro madhii na abere tutigiri haha tuli. Mudugu ito Peter Munyeri ya rauga ne mutaramu wa madhafu na otoga wa fururi. Na kia rauga koro omuduno eru tere hali ya ale torore roshi uru ito mwono makili ya tashia na jira ya ushitaidhiri ya naido. Ido tamete nigeza tuwashiridhiye metito na kuwagiridhiye liera liito na ginya ohea ni wa mask madhukuru ine na kudugutiga na ite nigeza rushio rwafururi okoro rukigiti rotoria ni edekire geshiria igururia rushio ruito. Haya Mwagi Kaflora kumakorea mobada na kiarauga mudhenyomo wa mudhenyo na idwe dhini ya wangatero kia Afrika netoka ntoregea igada tayari ikoragwo mafururini maria makurete tuhote kwirumbuya kwandika andu makiria na tukorwo tugikinya na ri nuthu ya gikiro kiria mafururi maya makurete tukirikiriria mundu wito jaribe babeba kuma kule kauntini ya Nyeri rauga omana ithwe sana thiini wa taukiro tuchokeri gatho cia mwanya ni kunyitanithio thiini wa mohoro na nginya thiini wa taukiro gia no tuku mwega ni njitagwo Muriuki wa Mucoki tumamo na wangari wa macharia thiini wa metha itu yota uri na jirashi yuko ya na utuko moja.